Thutha wa ndeto kũhunja gĩkundi kĩa andũ gũkorwo makĩnyita andũ kũmoraga na gũcoka kũrĩa nyama ciao kaunti ya West Pokot, Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte thirikari nĩ yambĩkĩte ũthuthuria. Ekũĩrwo 13 nĩo maikirio ngono kiumia kĩhĩtũku magĩkuruhanio na gĩko gĩkĩ kĩa magigi na gũkoretwo na kĩagago kĩnene kũrĩ mũingĩ. Investigation will go on, but we will do investigation to find out what exactly happened. But also we will have to audit our systems to know how did such a very heinous act happen in a place like this. Andũ anana nĩo mandĩkithĩtio kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga, hamwe nao nĩ andũ 3 agima na ciana 5 gũkĩrĩkana thengia wa ekũĩrwo kũrĩa andũ aya makoretwo makĩendia ciĩga imwe cia mwĩrĩ. The question of this barbaric act of cannibalism, heinous act of cannibalism is now different. We need to find out exactly what kind of human beings are these and why are they doing this issue. Does it also link to mental health issues? Murkomen arĩtie hingo ya icera rĩa ũgitĩri kaunti-inĩ ya West Pokot kũrĩa wĩici wa mahiũ ũkoretwo wehereirie, akiuga arĩa othe makuruhanĩte na wĩici ũyũ nĩmegũtacũkĩrio makinya marũmu ma watho. Sisi waziri tunaomba tu wakati watu wanavuka hiyo boda wafanyiwe verification vizuri na wafanyiwe search vizuri, ndio tujue ni akina nani wanakuja Kenya na wanakuja kuishi na sisi. Hata ichukue siku ngapi, na niliambia hii wakora, hata ichukue siku ngapi, serikali ya Kenya itakujia wewe mpaka penye huko. Unajua saa hizi mtu anafikiria anaenda kujificha kama Molokon, mwingine anaweza fikiria anaenda kujificha kwa Sakatuko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩshimo Joseph.